Ikirekeregeria mwishoria ugima wa mwiri twina daktari Hamisi Kote wa Premier Rehab and Wellness Center na niwe akoragwo akiuga ati we ndahuthagira cindano ndathinjaga mundu ahihinyaga mundu ciiga tondu Ngai ombire mundu na mwiri wake na mwiri ucio wothe ciiga ici joints nicio ciagirire gukorwo ikihutio nigetha mwiri waku ukorwo ugicoka uria wagirire ni athondekaga andu ingi andu mena igweta na andu ingi muno makoretwo magithithi ni wa clinic yake nigetha makone makathirigitwo na makagia na umithio wa urigitani ucio. Muthe turaririria uhoro wa ugima wa mwiri na muno turaririria uhoro wa nda agatwira atiriri ati nda niyo kihumo kia mathina kana niguo kihumo kia riri wothe wa mwiri waku. Angikorwo mwiri waku ndi muthaka umitie na nda tondu nda niyo depositagwo indo ciothe iria cicokaga igathie thiini wa mwiri, thiini wa thakame, thiini wa ciiga ciothe cia mwiri, na nda yaku ingithuka hau niho kihumo kia mirimu yothe. Ikorwo ni diabetes, ikorwo ni murimu wa cancer, ikorwo ni mirimu ya cukari, ni umite nda tondu niho irio ciumaga. No ni gukorwo agitwira atiriri tukwimenyerera atia na tondu ringi ni twathukirie nda citu ri tugwika atia nigetha cicoke uria ciagirire. No mbere ndaya Daktari, thank you muno. Uhoro wa rucini. Mwega muno. Wellness Center Premier muri okuo. Turi kuno turageragia. Niguo. Naga kwa kameme. Ithuĩ twĩ sawa tugacokia ngatho. Thank you muno. Nĩ mwathamire. Twathamire. Na tugithii gabarabara getagwo Msanaka Road. Msanaka Road. Msanaka Road ni Parklands guku mucii wa Nairobi. Kari off second Parklands. Gugu mundu ugituka kanitha wa Sitam. Mwena waku wa motho. Kabaraka getagwo Msanaka Road na twi gate ya gatatu. Gate ya gatatu. Ni twakunyita ugeni. Kuri undu mugeni ukite kuma riria twirigaine. Maundu mageni maturamokite na maybe nyambe ngaithia eroreri mucii na ndikimera ni wega muno ni undu wa ugithi tunyita ugeni na gukorwo mari mbere itu muthi na guthikiriria uria tungihota gutaraniria maundu megie nda na ugima wa mwiri. Niguo. Urenda kuga ati uguo ndatariria uhoro wa nda niyo kihumo kia mirimu yothe. Nda nikio kihumo kia mathina maria mothe 90% ya maundu maria turwaraga maumaga nda. No tutiheaga nda uritu ucio na nigetha tuhote gukorwo tukimenya uria nda irutaga wira ri no nginya twambe tuyurie niki gikoragwo nda kiki gitumaga nda ikorwo ina importance ina ni uguo. Undu wa mbere twambe tumenye ati nda ni gicungi. Ni kuga atia wari irio no nginya irithie nda mbere nigetha kuma nda uko kwina communication ya guthie tombo-ini na kuma communication ya tombo-ini icoke nda ya kuga irio waria uria igwikwo na nigetha irio iria ciende cithio ri niki gitumaga ithio gukoragwo na kindu gitagwo bacteria cikoragwo nda igathondeka kindu gigwitwo ecosystem. Okay, na githungu ri tumitaga microbiome. Micro ni kuga tunyamu tunini tuturaga nda-ini na biome ni kuga ati tuturaga environment ini yo ya nda. Na wanyita riu nda citu immunity itu yambagiriria mundu agiciarwo na yambagiriria na kuhanda o mutimia ohanda hau niho immunity yambagiriria tondu niho mwana mutimia akora wakihe mwana immunity yake na mwana ucio acoka aciarwo naturally akigera nda-ini akira njira ya kuheo mwana ya mutumia hau naho ni yoyaga bacteria ingi o iteithagiriria gukorwo iri important he nda itu na iria ria mwana ongaga kuongithio mwana ni nyina na ko ni gupromotaga ni gupromotaga bacteria cia nda. Bacteria cikoragwo ndari importance yayo iri nene ni guthondeka one ni immunity. Immunity itu yumaga nda. Number 1. Number 2, hormones citu nigetha ihote kuruta wira uria irutaga wira cirutaga kuma na nda. Balance yo ya hormone iri balance ni bacteria iriko ni bacteria ici. Koguo environment ino ya nda ni important muno o na ithia gicenjagia uria mundu arakura kuma ugiciarwo nginya wagikura biu. Bacteria ici tukoragwo nacio nda cikoragwo nginya nja. Twina bacteria thiini na nja witu na ithuothe tukoragwo ni ta tuthirukitwo ni bacteria na tugaga kurwara hindi hena balance ya bacteria cia nda na cia thiini. Bacteria cingĩkorwo ci balance itirwaga no tungĩkĩra kaũndũ ga gũtũma bacteria ici cianjie gukorwo itirĩ na balance rĩngĩ bacteria ici nĩ nyingĩ gũkĩra ici then nĩ twambagĩrĩria kũgĩa mathĩna. Ku balance bacteria icio mũndũ ekaga atĩa? Ũndũ wa mbere tũngĩamba kuuga nĩ tuge atĩrĩrĩ
ugikorwo wina stress, for example, to be na stress. Uko wina stress nyingi. Stress ino ni to wa mwiri produce acid nyingi mwiri waku. Wa produce acid nyingi mwiri waku ri, tondu twa mbere mundu ambagia kugia ni to ulcers. Ino kamba kugia to ulcers, kugia to depression. Wage ulcers toroda tu wage ari. Na tondu kwina bacteria ingi ri, ciambagia kuria ki? Karoda. Karoda heko kana kwaje kuria ni bacteria ingi. Kare yo ri na tugire nda nĩ gĩcungi. Koguo tũrima tũtũ twanda tũbataire gũkorwo tũkĩhĩtũkia irio iria njunge rĩ tũkaneneha. Koguo tũrĩhĩtũkagia nginya kĩ? Mairio manene na bacteria. Wanyita? Ciahĩtũkio ciathiĩ mwĩrĩ-inĩ rĩ, ũrĩa ciĩkaga nĩ gũ-create kĩndũ gĩtagwo inflammation. Inflammation nĩ kuuga atĩa? Inflammation nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ta hena kũndũ kwĩna mwaki na kũndũ gũtarĩ mwaki, kũndũ kũraitĩrĩrio acid na kũndũ gũtarĩ na acid. Koguo mwĩrĩ waku wakorwo wĩna acid nyingĩ rĩ, acid nĩ tũikaraga nĩ gũcinecinaga. Koguo inflammation nĩ gũcinecinaga kĩ? Ciĩga cia mwĩrĩ. Inflammation yanjia gũcina ciĩga cia mwĩrĩ rĩ, ũrĩa hathiaga na mbere nĩ atĩ wambagia rĩu ku affect balance yaku ya hormone ũguo ndauga, ũkanjia ku affect ũrĩa wĩciragia, ũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo foggy brain, ũkaigua rĩngĩ ndũreciria wega. Ũkauma hau nĩ ũndũ wa inflammation iyo ukanjia rĩu kũgĩa na tũga nĩ wagĩa ulcers. Ici ingĩaga gũthondekwo rĩngĩ ũkerwo rĩngĩ wĩna H. pylori. Ũraigua? Wathiĩ ũkaheo antibiotics. Nĩ ngatho nyitĩrĩro hau nĩgetha tũcokererie. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Hamisi Kote kuma Premier Health Center, na nĩ egũkorwo agĩtwĩra maũndũ megiĩ nda, na nĩ egũkorwo agĩtwĩra ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo nda, tondũ ndũngĩkorwo ũkĩaga kũgĩa na stress, nĩ egũtwĩra ũgwĩka atĩa thutha ũcio wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka atĩa nĩgetha gwĩthema maũndũ marĩa makoragwo makiumana na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa yumaga nda. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Dr. Hamisi Kote ũrĩa arathiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ wagĩrĩru wa gũkorwo ũkĩrora nda yaku kĩrĩa ũrarĩa, na nĩgetha kĩrĩa ũrarĩa gĩgagĩkorwo gĩkĩmenya kana nĩ ũgũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ kana nĩ ũgũkorwo ũkĩhotomia ũgima waku wa mwĩrĩ. Ndagĩtarĩ wauga kĩrĩa mũndũ ararĩa, nda nĩ gĩcungi. Nda nĩ gĩcungi, na no tũhũthĩre gĩcungi ta gĩkĩ kĩa cai nĩgetha tũhote kweretha ũrĩa nda ĩ gĩcungi. Nda itũ ĩkoragwo na tũrima ta tũtũ twa gĩcungi. Na tũrima tũtũ twa gĩcungi rĩ, o ũrĩa tũrarĩa irio, ona rĩngĩ no nyende gũkĩhũthĩra haha nguonie, o ũrĩa tũrarĩa irio, twaitĩrĩria irio gĩcungi gĩkĩ gitũ. Icio nĩ irio. Irio nĩ irio. Okay. Coka reke tũitĩrĩrie maĩ. Rĩu nĩwona gĩcungi ũracunga indo iria important. Cigatigwo na igũrũ. Iria important nĩcio ithiaga thakame-inĩ. Waste ĩrĩa tũcokaga tũgathiĩ kĩoro nĩyo ĩtigagwo igũrũ. Nĩwanyita? Nĩ ndanyita. Rĩu kũringana na kĩrĩa ũrarĩa rĩ, wa create kĩndũ tũuga inflammation. Inflammation nĩ gũtũga nĩ ta kĩndũ kĩrarĩa, nĩ ta kĩndũ kĩracina ũrĩa acid ĩcinaga. Inflammation nĩyo ĩkoragwo ĩ thĩna, tondũ inflammation ĩkiriĩtaga rĩu nĩyo ĩkiriĩtaga mĩrimũ ĩrĩa yũkaga, tondũ tũmaga mwĩrĩ ũtuĩke acid. Mwĩrĩ watuĩka acid rĩ, tũrima tũtũ rĩ, rĩu warĩa kĩndũ gĩtagĩrĩire. Nĩ tũrima tũtũ tũkanjia gwĩka atĩa? Kwarama. Koguo rĩ, handũ ha gĩcungi gĩaku gĩkorwo kĩracunga irio particles tũnini rĩ, ĩracunga nginya mamwe manene. Koguo gĩcungi gĩaku gĩtirĩ efficient ũrĩa kĩracunga gĩko. Rĩu ĩkambĩrĩria reaction ya inflammation. Inflammation ĩno rĩ, twauga nĩyambagĩrĩria kũrĩa gĩcungi. Yarĩa gĩcungi rĩ, gũgakorwo kwĩna communication ya inflammation ĩgathiĩ mũtwe. Nĩho andũ mambagia kũgĩa autoimmune diseases. Autoimmune diseases nĩ ta arthritis. Hena arthritis nyingĩ itarĩ ndawa. Kĩhumo kĩayo kiumaga nda, number 1. Number 2, indo ta cancers nyingĩ cia nda. Ũngĩrora andũ aingĩ magĩte cancers cia nda, ũngĩrũmĩrĩra rũgano rwao rwa tene, nĩ ũkũigua rĩngĩ mũndũ atũrĩte athondekagwo H. pylori kahinda kanene, na H. pylori nĩyo ĩka atĩa yatani yatuĩka cancer. Haya, no ũige mũndũ ena thĩna wa kũheo mwana. Thĩna wa kũheo mwana rĩ ũngĩũkania atĩa na nda? Tauga atĩrĩrĩ, nda rĩ nĩyo controlaga hormones iria cikoragwo cigĩka atĩa cikĩruta wĩra mwĩrĩ. Na nĩgetha ũhote kuoha nda rĩ, hormone ciaku no nginya ikorwo igĩruta kĩruta wĩra wega. Haya, kĩrĩa kĩngĩ nakĩo gĩgũcoka gĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwĩrĩ waku o ũguo ũrathiĩ ũkĩremagwo nĩ gũ-process irio wega, irio iria ũgwanjia ku-affect nĩ atĩ nĩ kuonekete na research-inĩ atĩ nginya joint iria ituraga nyingĩ ona tarĩ arthritis nĩ ikoragwo na kĩhumo kĩayo nda. Nĩkĩ?
tondu bacteria imbalance ile ikoragwo thiini wa mwiri to ya bacteria ya cause inflammation ino itumaga kwana tari haro ya bacteria iria njega na bacteria iria njuru to cikaje gwikate cikaje kurwa ciaje kurwa ri uria mwiri ubatire gukorwo ukiruta wira smoothly ta ringi guthia irio wega gukorwo ikihituka mwiri-ini wega ukarema toga immunity yaku igathie thi tondu handu ha irio ikorwo igiaka mwiri irakorwo igikate ikirua na infection kindu ta weight gain andu ingi nimagaona thina muno wa ku lose weight yumanagia na inflammation yaku ya nda yaku iko ina inflammation ndungi lose weight niki tondu mwiri ndumenyaga ici ni cia kuhuthira thaa ici kana ici ni cia kuiga ringi ukoraga mwiri waku no kuiga ureka atia uraiga kiria giothe uraria mwiri ugatani kiu ni kuiga uraiga wanje gwika ati ku gain weight unnecessarily so tuga kagia cancer kagia autoimmune diseases weight twali horo wa fertility na depression kunoga wina fatigue ni undu again turacoko hormones maundu mai mothe maumaga na nda yumaga nda tondu nda niyo kihumo kiria kinene kia immunity ya mwiri. Haya, kuri andu tutanambia kwa mundu murwaru ri twambiririe mundu utari urarwara na ni arenda gukorwo agithema na mirimu iria yumanaga na giko kia nda wagire gwika atia? O mundu he mwaka ni ubatire gwika kindu gitagwo detox. O to rio tora ngari yaku garage ugachenjia filter ya ngari no gubatire gukorwo githambia gicungi kiriko giki ugeka kindu gitagwo detox. No riu ri ni kwagire na detox nyingi andu ingi mokire na maundu maingi metaga detox. Koguo onora mundu rakho advice ya detox ri make sure mundu cio ena medical background ya kuigana nigetha ndugethukio kiwana gwika atia gutire detox ungika utia guthi kwi ndagitari. Ni kuri detox ni nyingi ungika no nginya ukorwo detox ile njega ni detox ira prescribe ni ndagitari niki tondu ndagitari ena umenyo wa kumenya giki uguo ri kirutaga wira kahinda kaigana ona ki affectaga kina nwanyita no riu ni thi hari wena ndu na medical background yo ndi no guthoma thomire handu horo wa detox ya kunyua thubu wa nguku ukajira nyua thubu wa nguku nwanyita riu na kunyua aloe vera yes ni uranyua but aim yaku niki aim yaku niki urenda ku achieve wanyua no guthikio gukorwo wina loose stool no nginya hakorwo hena aim ya detox ni ya ku reset microbiome ino turaria internal environment ino yaku ya nda. That is the aim yaku ikate ya gwika detox nigetha uhote kuhonia lining ino ya gicungi ino ina marima to kuthambia giko but no gwetha uteithiririe mwiri wike atia twanji kuhonia guku na ku reduce inflammation ile ya mwiri. Koguo detox ile koragwo njega ni detox yaku mathiku 21 to 30 days. Kuri macani wari uhe na ndwaheire ma detox he macani mwetagia he macani tukoragwo namo macani maya metagwo CR500. Macani maya ari makoragwo na mithemba 5 ya herbs tofauti na ni macani makorotwo ni herbs ikoretwo ikihuthirwo kahinda kanene muno from the existence ya human being. No riu ria cikitwo ati carbon iyo tuhuthagira mekira macani maya handu hamwe makorwo wina benefit icio ithano. Uria mekaga ni ati mathambagia first magathambia nda magathambia kidneys magathambia rwariungu magathambia githuri na magathambia lymph. Macani maya macio manyuagwo mweri umwe niki tondu ona sink yaku ingi block mucii uka sink yaku ni ya block na namagiria go plant ndirahinguka uitiririe chemical ihinguka kuringana na uria ikite ihinganite. Koguo wekira chemical ni tekaga time kuria giko nigetha ihinguke. Koguo macani maya makoragwo mari easy release mahinguraga system kahora ukirikia 30 days uigua na mundu mweru. Riu macani maya ri ndinyuaga macani maigana atia? Macani maya ri makoragwo mari bagiti 4. Bagiti ici 4 ri unyuaga utharukagia bagiti 2. Koguo kamba gathurukia mai ugekira thermos-ini wekira mai macio thermos-ini ukora macani maku mere wekia kuu thiini makarara kuu. Kiroko-ini ri concentration iyo wathondeka ri ukamitwekia na mai ma lita 4 okorwo wina lita cigana 5 okorwo wina lita 5
muthenya umwe ukanyua ngirathi cigana ithatu na cai ndutestaga ati ndutafauti kana ni kugiria uria indo ingi ukuria uria uriaga kawaida ni mai ma macani matheri utegukira kindu kingi ni mai ma macani matheri matari na cukari turekera cukari riu macio mateithagia gwikata thambia ukanyua kiroko thaa 7 hwaini na ndore magikuaga mai wa fiji kana kuwa mai no kuo kinyuaga uguo no ndũgatherũkie macani macio concentration iyo yothe watherũkia tukunyua kiroko ni ukuona uru tondu iyo ni high ni ta overdose niki ugwika ndukiharwo muno ni ukuharwo we wanyu uguo kwagirire ni ukuharwo wanyu wagirire ri kira mundu agiaga ni loose stool no ti ati ndungihota kuruta magira maku detox ino ti ya kunyua ati nigetha utinde kioro no ukunyua no hote kuruta magira maku uria urutaga ki muthenya macani maya twanjira mundu ekunyua mweri kunyua mweri mugima ugekira thermos mai ukararia ku me mahiu kiroko-ini kiria waruta ugatwikia na lita ingi cigana inya cia mai watwikia na lita ingi cia mai riu ukanyua ngirathi imwe magithira wiki igithii guthira rira marathira ukaringia mangi nginya wiki cigana ugekira tutu twiri tu sachet twiri hau hena sachet inya hena sachet inya cia macani ni macani hatiri kindu kingi kiongerera hau tiga macani ni macani matheri riu uria mateithagia riu nona wateithia no uthambie giko kiria kinda wathambia giko kiria kinda ri uria ungi tukwenda gwika ri ni irio iria turaria tondu ona warikia guthambia na ukorwo urari irio itari njega ni gwika atia ni guthi na mbere kugea na inflammation riu nona wamba guthambia the next thing ni irio turaria no nginya turi irio green leafy foods ni kuga atia indo ta thukuma nyeni cia green niguo na ungihota nyeni iria itari kuria na ndawa ino itakoritwo na mauru maya ma kiriu akao ni ukuria nyama turenda uria nyama grass fed ni kuga atia ng'ombe iria iriaga guku nja igithiurukaga tiga ici cia kuria irio cia guthecwo cindano kana ngũkũ cia guthecwo cindano icio ni igũcause inflammation kiria kingi ni maguta maria huthagira ma kuruga maguta maria mahuthagira ma kuruga ri maguta ma vegetables ma corn ma canola macio mothe makoragwo my pro inflammation ni undu wa omega 6 fatty acids icio ni cigata increase inflammation koguo ukwenda maguta matago increase inflammation maguta ta salad cia kugekera extra virgin oil ya olive maguta ta ma coconut butter again ya kuma ng'ombe irite cia kuria nyaki cia gwika the maundu mau mothe mundu ekumenya atia ni niguo indo cio cihuire ndu riu no tukigiragire nyama na guku kiria ndu riu mahitio ra gwathire ni ati uria tukuragia irio tondu wa gukorwo andu ni maingihire na no nginya tukuria irio nyingi indo nyingi cikuragio na ihenya na ndawa koguo waria ndawa icio ri cituma mwiri waku ko inflamed o hindi ciothe yakwa na inflammation no kuingihera ingiha na uria inflammation ira ingiha no ukiritaga mucus nyingi mwiri-ini waku na mucus niko kihumo na niguo mucii wa bacteria iria ithukagia mwiri itu haya reke tukorwo tugithi ati macani maya ni mweri reke tukorwo tukiaraniria na mundu na no nyende gukorwo ukihurira daktari Hamisi Kote thimu igire tu turi hakuhi kurikiriria na nigetha urie kiuria to ni ndiramenya wina kiuria urenda gukorwo kimuria tuhurire kwitukira namba iyo imaguru-ini ma TV yaku na nigetha akorwo agigucokeria kiuria twerwo macani tukunywa mweri umwe tu na nigetha tuthambie gicungi na riu ri dagitari twetereire thimu ri irio ici tuguciona ku irio ici ikoragwo twina cio mathoko-ini maitu nuona thoko ino uthia ta thoko ringi tuge ta uthie thoko ta ya Muthurwa kana uthie thoko ta ya Hawkers Market ha kiria ha Parklands kana aria marakuria irio mucii ni wega gukorwo ati ukorwo wina ka garden gaku ukuragia vegetables ciaku utakuhuthira ndawa uhuthagire thumu uhuthagire indo iria twahuthagira tene cia utagwikira matawa maingi tondu wekira uria warekira matawa maingi umenyete noguo miri ya ndawa icio miri ya irio icio urakura igucagia ndawa icio igakorwo cikiria ci mwiri-ini itu ugakorwo wina heavy metals ugakorwo wina chemical ta Roundup ingeko ni uhuraga Roundup gwaku niguo icio ciothe icoka igakate tukacigira reke twe thimu ndirero kwina thimu hello Eunice Hello, yes. Uhoro waku? Kwega biũ. Rũndianire kwega? Mũno. Yoyo ndagĩtarĩ ũrenda kũmũria atĩa? Ndagĩtarĩ nyambe ngũgeithie. Ndagĩtheka. Na nĩ ũraria ndeto njega mũno. Thank you. Wendaga kũria atĩrĩrĩ. Macani macio ingĩmona atĩa na maumaga atĩa? Tondũ ona nĩ njikarĩte mũno ingĩka detox. Nĩguo.
na no nyende rĩu aindĩre ũrĩa ingĩmona na maumaga atĩa na ũrĩa mangĩndeithia tondũ na no nyende kũ-reduce mwĩrĩ. Nĩguo thengio mũno Yuni nĩ egũkwĩra tidia wega wa ngeci witũ. Thengio mũno Yuni witũ. Tuoe thimũ ingĩ. Hello. Twambĩrĩrie na Yuni, thimũ nĩ yagĩa gathĩna nĩguo nderwo. Detox ĩno ti macani maya mũndũ monaga kũ? Maya monekanaga gwitũ wabici nĩguo ũngĩona thaa ici kahinda-inĩ gaka tũrĩ no ũmone gũkũ Premier Rehab and Wellness Centers nĩkuo gũkũ gwitũ Parklands kana Mombatha, ofici itũ ya Mombatha kana ofici itũ ya Rongai. Kana tũhũrĩre thimũ clinic, ũngĩhũra thimũ clinic kũrĩa ũngĩkorwo thĩinĩ wa Kenya nĩ tũkũhota gũgũcipĩra majani maku kũrĩ ũrĩ. Maugire mwĩ Facebook? Twĩ Facebook, twĩtaga Premier Rehab and Wellness Centers na website itũ ĩtagwo Premier Rehab and Wellness Centers. Ũngĩthiĩ hau nĩ ũkuona namba itũ ya thimũ na nĩ ũkuona ũrĩa ũngĩtũnyita na ũngĩhũra gwitũ thimũ tũgũgũtũmĩra macani kũrĩ ũrĩ. Rĩu rĩ macani maya maumaga mbeca cigana? Gwĩcia nĩ kwenda mũndũ endaga ahũre thimũ nĩgetha mwaranĩrie. Nĩgetha twaranĩrie. Nĩ maninaga ũritũ tondũ ndaigua Yuni ciakiuga na ũritũ. He kĩndũ kĩambaga gũthira, he kĩndũ gĩtagwo belly fat. Belly fat nĩ gataga kagĩa haha ũguo na kaingĩ gakoragwo ga gĩko. Haya. Kaingĩ gakoragwo ga gĩko. Gakagwo no gĩko. Kau nĩ gathiraga. Koguo andũ arĩa aingĩ nyonete mahũthĩrĩte detox team, andũ aingĩ mũno nĩ akwĩraga nĩ ndaruthi kuma kilo 5, kilo 3. Wow. Gĩko kĩu gĩothe kĩauma. Nĩguo. Thank you. Maũndũ marĩkũ mangĩ ũkwenda kuongerera mĩrĩre? Mĩrĩre nĩ kuga atĩrĩrĩ, maguta marĩa ũrauga maguta marĩa tũrahũthĩra ma kũruga nĩ important mũno mũndũ gũkorwo akĩmenya atĩ ũrahũthĩra maguta ma kũnyihia ma reduce inflammation. Na ũngĩkorwo we nĩ ũgĩaga ulcers na nĩ ũtinda ũkĩthinio nĩ nda kũhuhita na kĩ, menya atĩ ũrĩa ũreka nĩ gũthũkia ũrathũkia nda yaku na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ ũkorwo mĩrimũ mĩingĩ ũkĩrwara ndũgathiĩ kũnene mũno tiga gũcoka nda yaku. Nĩ wega mũno gũkorwo mũndũ agĩka exercise. Nĩ wega mũno mũndũ gũkorwo akĩhũthĩra rĩngĩ supplements cia probiotics. Probiotics nĩ bacteria njega cia gũteithia kĩ, cia gũteithia kũheal gut ĩno itũ. Warĩkia kũ detox nĩ ũrĩa bacteria njega nĩgetha bacteria ici njega ikageria gwĩkĩra ta covering ya marima marĩa mekĩrĩa me gĩcungi-inĩ gitũ. Nĩguo ndĩrona kwĩna mbica ciuma ciaku na nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora, reke tũkorwo tũgĩcirorera harĩa. Rĩu ũngĩrora mbica-inĩ ici citũ hau igũrũ, ici nĩ irio iria mũndũ abataire gũkorwo akĩrĩa, irio iria gũkorwo ikĩreduce acid mwĩrĩ-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩwona nĩ irio green, nĩwona hena mboga cia mĩthemba yothe, cia green, cia mĩthemba yothe. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ matunda whole. Matunda whole nĩ kuga atĩ nĩwona hena berries, hena blueberries, hena matunda dark. Maya mekaga atĩa, maikaraga kĩndũ gĩtagwo antioxidant. Antioxidant rĩ iteithagia fight infections. The wayo hanini hena herbs na cai. Ũngĩrora herbs hau nĩ tũrari horo wa turmeric, nĩ tũrari horo wa ginger. Ici ciothe nacio iteithagĩrĩria gwĩka atĩ kũhe mwĩrĩ witũ kĩrĩa antibiotics if you may. Aya, alafu tũgathiĩ thĩ hanini tũkarora thamaki. Andũ meragwo marĩe thamaki na ngũkũ na nyama. No tũrauga atĩrĩrĩ, ũrĩe ngũkũ iria cia gĩenyenji tũra ithakaga gũkũ. Tondũ nĩ iria tũgunyo na ciĩkaga atĩa. Kĩrĩa ihingagĩrwo kaheo indo ciake. Tondũ irio ici cia kaheo indo cia kũhingĩrwo itigĩaga na develop immunity ya gũgũteithia. Kĩrĩa kĩngĩ tũngĩrora nĩ maguta ta ũguo njugire. Maguta marĩa matũhũthagĩra kũruga nĩ matũteithagia kana magakorwo magĩtũthũkĩra. Nĩ tũrarora he grains, tũrore ũhoro wa mboco, tũrore ũhoro wa legumes iria tũkũrĩa, ciothe iria tũkũragia mĩciĩ-inĩ itarĩ cia gũkũrio na ndawa, ningĩ icio nacio nĩ igũtũteithia he mĩrĩre itũ. Kĩndũ kĩngĩ tũkũrora arĩa makĩnyua njohi, red wine ĩkoragwo ĩ njũru mũno, nĩ tuĩkaga recommended, na dark chocolate. Hau nĩho woka rĩu hega. Nĩwona dark chocolate na koko. Nĩkĩ? Tondũ ici rĩ ciothe iteithagia mwĩrĩ gũkorwo wĩna good antioxidant. Alafu tuone irio iria mũndũ arataire gũkorwo atakũrĩa. Maguta maya maingĩ tũhũthagĩra ma corn makoragwo marĩ na inflammation. Ngano, indo cia ngano, products nyingĩ cia ngano ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo gluten. Gluten nĩ ikoragwo ĩrĩ high na inflammation. Processed food ta nginya kĩrĩa ta cereals na nyamũ nyongerere cukari nĩgetha cereals nyongerere cukari nĩgetha ikorwo ciĩna cama ti njega. Pasteurized product nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga maria maya maingĩ tũgũra
tugura nduka-inĩ makoragwo me pasteurized nigetha makorwo mena long life, meaning bacteria nyingĩ iria ikoragwo thĩinĩ wa kĩrĩa kĩu nĩ ikoragwo irĩ nine, na as a result itũteithagia mĩĩrĩ-inĩ itũ. Tugacoka tukora irio iria nyingĩ cikoragwo ciĩkĩrĩtwo cukari nigetha igĩe cama, nona mabaga. Rĩu matumba mokĩra hau ndagĩtarĩ? Matumbĩ rĩ nĩ ngũkũ iria cirathiĩ cia broiler. Cia broiler. Ngũkũ cia broiler rĩ, matumbĩ mayo unaona nginya yolk ya thĩinĩ ya ti ya white, ti ya orange. Nĩguo. Ti ya yellow, sorry, nĩ ya white. Nĩkĩ? Tondũ itikoragwo matirĩ na kĩndũ thĩinĩ. Nĩ ndawa theri. Rĩu na indo ici ciothe nĩcio tũrĩaga rĩ, tũgũcoka tũthiĩ kũriuma. Tukora tucokera twarĩaga tene. Tutananjia kũhenio na indo ici cia kĩrũcĩro, indo cia gĩthũngũ. Nĩ mbaga na indo cia gĩthũngũ. Na machips maya mothe twarĩa na indo cia gĩthũngũ. No ũngĩkorwo no ũrĩage ndũma kĩroko rĩ, kana ũkarĩa na tũnyeni twaku rĩ, kana nginya mũkimo rĩ, inflammation yaku nĩ ndeka atĩa? Nĩgũcoka na thĩ. Ũracokia inflammation thĩ. Tondũ wa reduce inflammation mwĩrĩ-inĩ waku, wa reduce acidity mwĩrĩ-inĩ waku, wa reduce acidity mwĩrĩ-inĩ waku, wa reduce wear and tear. Tondũ acid nĩ gũcina acid gũthondekaga, nĩ gũcina. Na mwĩrĩ witũ ũbataire gũkorwo wĩ more alkaline gũkĩra gũkorwo wĩ acid. Nĩguo. Kiugo kĩa mũico ndagĩtarĩ. Kiugo kĩa mũico nĩ kuuga atĩrĩrĩ, o indo iria ũgĩthiĩ thoko gũthura irio iria ũrathiĩ gũthura, na kana ona wĩna ndwari, no ũbataire hĩndĩ ciothe ũkeyũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa ndĩragũra rĩ, nĩ kĩa kũndeithia kana nĩ cama ndĩragũra? Andũ aingĩ magũraga cama. Nĩwona? Rĩu ũngĩkorwo ũragũra cama, ũmenye nawe noguo ũgũkorwo wĩna risk ya gũkorwo wĩna mĩrimũ mĩingĩ, ũkorwo wĩna thĩna mũingĩ wa stress, ũkorwo ũkĩheo antibiotics nyingĩ, na waheo antibiotics nyingĩ, ona tũkĩmenyaga atĩ antibiotics nĩ njega gũteithia kũhonia mĩrimũ ĩmwe, nĩ tũra misuse antibiotics. Na twa misuse antibiotics cithiaga kũraga bacteria iria ningĩ tũracienda ngati-inĩ itũ, na twaciũraga ningĩ tugakorwo tũũpenete mwĩrĩ-inĩ witũ gũkorwo tũkĩgĩa more infection. No ngĩra andũ manyua antibiotics kaingĩ matũra marwaraga. Wow. Nĩguo tũkũrĩkĩrĩria hau, watwĩra tũnyue macani. Premier Rehab and Wellness Center Facebook, na Premier Rehab and Wellness Center website, na mwĩ Parklands, tu Parklands ka farafara getagwo Msanaka Road, na nĩ twĩ wabici ĩngĩ Mombatha biashara building, na Rongai tũkoragwo twĩna andũ aya magwĩtwo Medenta. Nĩguo kiugo kĩa mũico. Nĩ no gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ mokaga mũno kwanza. Nĩ gũcokia ngatho atĩ Kameme nĩ gakoretwo gagĩtũhost kahinda-inĩ kanene, gũkorwo tũkĩhota gũthomithia andũ aitũ, na andũ aitũ makoretwo magĩũka na kahinda kanene, na hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka rĩ, no nyende twĩte na tũke na mũndũ wanagĩthiũka gwitũ ena mathĩna tofauti akĩheane testimonial. Niĩ na nĩngũgĩra macani nĩgetha ngamera ũrĩa ndĩraigua. Biũ. Thengio mũno ndagĩtarĩ, Ngai wa muoyo akũrathime. Thengio mũno mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ngatho na wakĩona macani marĩa twerwo tũnyue nĩgetha tũ detox nĩ ũndũ wa andũ a Premier Rehab and Wellness Center.